na gutire kindu kigi joha ona dini na by the way ni thuire dini gukira ore thuire ngoma ndo ngujiraga uguo ajiraga ngitio ngoma tware kware ngoma na dini hau dini nikiyeka dini ri no e dini no gutire dini etare mwene yes riu menye kwambata gaka ni haga ko thina no menye no aye gukambata na ni ona ndu ingi mathiragira hau ti andu ingi marikagia emwe akeri by the way ne oigwa mune yuraga ne oraga mutumia ne oraga ciana ni anyitwo ni depression ni ya guruka na ne ho mtu mohagirwo njera tondu ragerie guthiweka kiundu ragerie gwika kiundu nigetha ucoke gatopu gaka kari kambe iguthi ukoma kwa mundu muka diguthi thie kukuirira maguru metha iguru na boxer eno mutumia no ahonie gicagi kigima arume na irio ni cio koragwo akuite na mutimenyane aya by the like that donie mwana ke roimire America aroka guku aroka mieri iri na rajiriria mwako tata we aramwita atikamugeithie tata we aramuroga na arakua oye ne wiru arakua seriously oye na hindi o mundu ni maguru makwa kuri kundu matangitonya kwa ndwanyu undu uri Simon nyonaga na ngona mundu ucio onagirwo ni acinanirio na takataka ni mundu rume uthiaga gukoma kwa mundu muka hau ni unjiraga na njira nene muno mundu rume uthiaga gukoma kwa mundu muka ku gwetagwo ni guikia gikuo ndahi ni haririirie ukatugithie gwakwa ni njarite uriro wakwa na macuka mena meokia no uriro wakwa ri ngauhura mane ukimwona ikemya gikomaga uriri ungi ohana toraire ugikugirwo ni ngui kimwona kiaigua uguo ikagutha ku orire mahinga kaigua kongo wi mwega mwiroreri wakwa na muthikiriria wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana ngunyite ogeni muthenya wa umuthi na ningikwiraga ukeigwa wi haria hagirire guku platform ini no itu ni twendete ageni na ni tukenaga nginya rira turanyitanira maundu-ini maingi itanathie muno ri ndwitikire nguririkanie uhoro wigi broti dina cio cia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing broti ndagutangathire last week it is last week cia kuria Matuka Bati mugunda wi handu hega muno na ndije tondu ona ni kuri andu mathire site on Saturday ni monire na ona aria marihite ni makenire muno mugunda ucio wi handu hega for now ndigitie broti icio igiri peke yake ndina broti igiri ndina cio na wega wa mugunda uyu hatiri handu ati wagura ya mbere kana ya mwisho ati we niwe wagura handu hega ni mugunda wi handu hega uthiururukirio ni micii uguo o hari urio ya broti ni hega broti ici ndigitie igiri murata wakwa ndukihuria kamwe kamuira cithire na ndakuria ni handu hega na ndira kuonirie town ya Kabati uri hana kundu kuu ndirakurire tugithie broti ciumaga 150 na 300 riu town Kabati town ire ya matu broti ni milioni 3 na wikirirwo mbica wone uria kundu kuu gukurite mafuroti maria meku ma petrol station mafegi yani ni kundu kwega muno kundu ngithina wikare mathukuru mathibitari gutire kindu gutari o broti ci ndirakwenderia ri no kuma Kabati town it is just 1 kilometer na cie hakuhi na farafara riu farafara iyo ya kuingira mugunda thitima cirio hau no kuguithia no na mugunda uria ungi wi hau no ithui twendetie ni handu hega muno kundu kuthiurikirio ni micii wihike na ihenya sorry hura namba eno ya thimu 0715 99 9909 0715 99 9909 so mko karibu sana na mwitikire gusubscribe andu aitu aikoro subscribe ite subscribe riu ni twamunyita ogeni muthenya wa umuthi twi haha twina nduga teno ya Ngai the only man the one and only the fearless man the one and only man why should I fear
You can't fear? No, fear is F-E-A-R. Is false experiences appearing real. Oh, I remember you told me that. Yeah, I always teach you. You teach me. I teach you. Fear is the root of all evil. Fear is not the root of all evil. Love of money is the root of all evils. Ngwenda kuona kana ni ukurire. Niĩ ndĩtigĩrĩte gũkũra gũkĩra gũkua. Nĩkĩ? No nĩ gũkorora ngora ti gũcokora. Ini nĩ rĩu gũkũra rĩ. Kwanja rĩu ũngĩkorwo wakũra na ndũigĩte legacy kana wakũra na wĩ mũthĩni ndũrĩ na kanyamũ ga kũhũthĩra kwanza wĩ mũthĩni. Nona kĩũndũ kĩu gĩũkaga ũru mũno brother, gĩũkaga ũru mũno. Na nĩ njĩraga andũ ngamera ta saver saver mbia nĩguo tũcako twa kwanyu koragwo na gaciringi gaku hau na hau na matumbĩ mothe matigĩkĩragwo ture ĩmwe hau naho ũcoka woe tũbeca ũtũige kũndũ gwĩtagwo money market nĩ ũnjĩraga ũhoro wayo tũgakũrehagĩra kamũcara yani wandĩke mbia ciaku ũciandĩke wĩra ikũrĩhage nĩguo. Bishop ngũria atĩrĩrĩ he mũndũ ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ akiuga niĩ ngĩkinya mĩaka fulani ndikwenda mbeca ciakwa cikanjiga. Nĩ mĩaka ta ĩrĩkũ ĩyo hihi? Nĩ mĩaka ya gũthiĩ short call gathugumĩra iratũ. Ĩyo ndũkĩrĩ mũkũrũ? Ĩni gũthugumĩra iratũ? Ĩni na nĩ ũnyitĩte kĩga. Nĩ rĩu hĩndĩ ĩyo gĩkomete gĩkũraga ko tararĩ irio cia gwĩka atĩ atĩrĩrĩ ũkĩrĩ irio cigũ reke ngwĩre gũtirĩ rumaga kerĩ ndegwa rumaga rĩmwe iguku rĩkagwo rĩkarĩo nĩ thũriũ. Okay. Na nĩ ũndũ ũrĩa mũru mũno ndanona mĩaka ĩrĩa njikarĩte thĩ nĩ mũndũ mũkũrũ ũtarehota ndarĩ onakĩ yani nĩ wagweterera areherwo atuĩkaga mũrigo harĩ andũ ao na harĩ ciana. Ũnjĩraga akoragwo ũhũthĩtio nginya nĩ ngui nyararagwo nginya nĩ ngui to ngui nĩ ĩrona woka ndũrĩ kĩndũ ũroka nakĩo. Na rĩu hau ũmenye ndũrĩ na mwĩhoko riko rĩa maica rĩa kĩhingĩro ndũĩ ngui ĩthiraga mwĩhoko riko rĩa hingwo kona ndirĩ kĩndũ ingĩona rĩu kona rĩu kũu ndingĩrĩa nĩguo. Andũ nĩ magũkĩendwo mamenye hau no ndũĩ matarĩ na mũmeri-rĩ mekũmenya atĩa tondũ rĩu wĩ thĩ-inĩ rĩu wĩ mwĩthĩ-rĩ rĩu nĩ hĩndĩ mũraigĩrĩra macohi ma goro metha-inĩ ũgakoraga metha ĩmwe kametha kamwe ta gaka kena ngiri ta 100. He mũirĩtu ndĩronire agĩ flows online akiuga ni ndĩrarĩhire biro ya ngiri 73. So ngiri 73 biro njohi ũtukũ ũmwe nĩ ũgakirwo gwĩthwage mũtũ ũgethwa Bishop we he ũndũ waneka ũringĩrĩtaga thaa ici? Nĩ ndaneka maingĩ ngaringĩrĩte. Ta marĩkũ? Ndaneka maingĩ ta rĩu ndanendia ngari ciakwa njega ngacoka kũringĩrĩte ndeka ũguo nĩkĩ o ndamĩendia ndamisuzi mbia rĩu ndirĩ na ngari na ndirĩ na mbeca. By the way mũndũ aiguaga ũru nĩ ũkũigua ũru definitely. Na nĩ ngari nĩ kĩndũ gĩa gũgũtwara nĩguo ũgathiĩ kawĩra kahũra kawĩra nĩguo na nĩ ũgĩaga na arata ingĩ wĩna ngari. Ndika nĩ rwanutio nĩ nginya kũhungura nĩ ũhunguraga tũmo. Ta rĩu nĩ ũtarĩ na ngari handũ tangĩthia. Ta rĩu itarĩ na ngari ũnjĩre atĩ tũcemanie ĩtagwo Westgate kana ĩtagwo atĩa ingĩambia ku ndũngĩmenya rĩu ũratara ũrĩa ũkuoya matatũ no rĩu waigua wĩna gakari ũgũtũrĩkĩria oro ĩno ũgakinya tũgaikara thĩ tũkarĩa kĩrĩra but ti njũru mũndũ angĩhota rĩ nĩ njega ti njũru. Very true.
Wow. No nĩ ũngĩhota ũtarĩ wĩikare ũrĩa problem ya andũ aingĩ rĩ nĩ gwĩthũa harĩa atarakinyĩra nĩguo ona hatirĩ mwĩthũa no nĩ arenda gũkinya nĩarenda gũtambũrũkia guoko tondũ nĩ ndĩronire ng'ania niĩ ngũmagũthĩra gĩkĩ nĩmakũmenya rĩu niĩ nĩ ngari ĩrĩkũ itatwarĩte ngaikũrũka Mombatha na nĩ thikũ icio na wĩna merĩ nĩ ũkũneo ngari ũgacoka kaigua mũico wa mweri ũrarĩha mau ũgĩkinya mweri wa kerĩ ũiguaga kanyitĩrwo rĩera-inĩ gagakũra no ngari ya rũni rĩ ndikũgũra at my age na to ngari niĩ rũni o ruothe rĩ nĩ rũikare nĩ hũrĩre caimũ ndĩmwĩtie 5 na ndangĩnyuma nĩguo no ũrwo atĩ ndathi bengi ngakomba rũni rĩu Kenya ĩrĩa tũrĩ is a total problem nĩ rũgũteng'eria mũno is a total problem especially kwanza ũngĩkorwo nginya ndũrĩ na means cia kũrĩha na njĩra andũ ũngĩenda rũni rĩ korwo na tũburoti tũingĩ ũgathi bengi ũkaneana taitũ nengerai ũkanengerwo mbeca magoka magagataha matikambia gũkũgũthagũthagĩra mũrango niĩ gũkĩrio toro atĩ rũni nĩ njiguaga ndĩna thĩna nĩguo mũingĩ no menya by the thikũ ici kwanza kũringana na ũrĩa nyonete andũ nĩ maregĩma na maica macio no nĩ kwaga rĩrĩ ũngĩcera na irimũ 3 rĩ ũtuĩkaga kĩrimũ gĩa 4 nĩguo Bishop tondũ nĩ wĩikarĩte mũno in music industry ũhunjia-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ rĩ kwĩ maũndũ mamwe na ndirakiuga atĩ niĩ ndĩ perfect ona niĩ ndĩrĩ kategori-inĩ ĩyo no korwo nĩ ndĩreyũrĩria kĩũria ũgakora ta thaa ici nĩ ndĩrona kamũcara kega ngauga reke thiĩ njikare ngetha kanyũmba ka 50 na ngakĩoya gakari ta kau ũguo ngarĩhaga ta 100 rĩmwe wanona andũ mekĩte ũguo hihi mũno maũndũ macio marigagĩrĩria hahihi aringaga thĩ agacoroka mũndũ tĩri-inĩ ũringaga thĩ ũgacoroka mũndũ weka atĩ ũgĩcuka maica-inĩ mau tondũ no ũgũcuka kĩwe mũtũrĩre ũhana emu ũguo haya ũkarĩkĩrĩria harĩa thĩ kotangĩ kĩhana W wambi igũrũ ũguo aca wahana emu wambagia thĩ ũkambata ũgaikũrũka ũkambata ũkarĩkia na kũrĩkia gũkũ nĩ rungu rwa mũnyonyoe rwa mũkorobia ngai ndĩ hau na makuo wĩikũrũkĩte takĩ ndĩ hau na makuo ngĩo mwathani amũkĩra ndungata ĩno baba thengio nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa ũratũhete we arokoma thayũ tĩri nĩ ũtuĩke tĩri rĩu ĩyo nĩ emu yathirĩrĩkĩra harĩa na emu kamũtĩ gaka gakwambata rĩ nĩ gaka gakwambata rĩ nĩho mũndũ ahikanagĩria agaciara agathomithia agĩsĩvaga ũkĩinvestaga warega gwĩkĩra ũguo hau warega gwĩkĩra ũguo kamũtĩ-inĩ gaka wakinya haha igũrũ haha ũkaga mburuguto ũgĩcoka kũria raici rĩ wĩ thĩ rĩu ningĩ nĩ kwambĩrĩria kamũtĩ gaka kangĩ ka emu ka mwena ũyũ rĩ gakwambata rĩ ke mathĩna maingĩ mũno nĩ ũrarĩhĩra ciana anga university ke thĩna mũingĩ rĩu ũngĩkorwo kamũtĩ gaka ka emu ka mbere haha piki-inĩ ndwahotire kwĩbanga nĩguo na nĩwanjia kũnyũrũrũka rĩu ũmenye kwambata gaka nĩ hagakorwo thĩna na ũmenye no wage gũkambata na andũ aingĩ mathiragĩra hau ti andũ aingĩ marĩkagia emu hakeri nĩho ũigua mũndũ nĩeyũraga nĩoraga mũtumia nĩoraga ciana nĩanyitwo nĩ depression nĩagũrũka na nĩho andũ mohagĩrwo njera tondũ ũrageria gũthiĩ gwĩka kĩũndũ ũrageria gwĩka kĩũndũ nĩgetha ũcoke gatopu gaka karĩ ka mbere ũrambia kũhũra mandirũ ũranjia kũhũra mandirũ fĩki makwendia mĩgũnda fĩki kwendia mĩgũnda fĩki ũkĩria gũteng'erania na maica marĩa warĩ namo haimu-inĩ rĩkũ harĩa haha o rĩmwe ũkaigua kana ũkahũrwo rithathi ũgakua definitely maica rĩ nĩ woe karamu maica nĩ ithabu nĩguo
no ngĩrĩngĩcithania ithabu rĩu nĩrĩrehaga ndĩrekithirie andũ mathabu hĩndĩ ĩngĩ ndĩramera ũngĩciara mwana wĩ wa mĩaka 40 rĩ taro ũkamũtwara university wa mĩaka igana ndũkĩongerere mĩaka kuma wĩ wa mĩaka 40 rĩ mwana athiaga university na mĩaka 20 ũkamũtwara university wĩ na mĩaka 60 nĩ mũkũrũ na nĩ wa mbere wa kerĩ nĩ ũgakorwo ũkinyĩtie mĩaka ĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai ya gũikara gũkũ thĩ. It's so unfair. Very true. It's so unfair. Taru jimwe jigua haha ukiuga ũrenda mbũri ciakĩrwo nĩ tigũkĩga wĩ mũkĩgu aiya wanaigua nĩ oyaga gathimo haha gathiĩ ũguo timwe mathirebu ĩ mũhũra ũguo na mweka rũririke hau mũirige ngamenya gaka nĩ kogĩ ngũthiĩ njĩra ĩmwe kwanza gaka nĩ kogĩ kamwana nĩguo to rĩu na mĩaka ĩrĩa wĩnayo wanjĩtie kũmenya kũiga mĩnyama it's very cool nĩguo thank you to nĩ ũthiaga ũkaguthũkĩra ũguo kanyita cigano ta rĩu nĩ handũ ndendirie mbũri na nĩ idea ndaigire harĩ we ndũngĩririkana hĩndĩ tuokĩte gwaku njiguage Sami makĩaria na Waweru ndiũkana nĩ Sami warĩ na gũkũ anga no mbũri nĩ Isiolo kandĩku agĩrĩte Isiolo akĩmenya okay rĩu marindi rĩ ndingĩaga mbũri ta 300 kana mana we wĩ gĩtonga we mbũri 400 nĩ icio ona ndagĩikũrũkĩte na ndĩrendie mbũri 100 ona tũtigĩtare wendetie raithi mũno akĩrĩ mirioni jigia kĩndũ ndĩ hĩndĩ yakwa ndendetie ndũngĩrũga ikĩhaicana ndũramenya igĩciara ndũramenya na iciaranaga iciaranaga mũno na ũyũ kaiga andũ a wĩra wega nĩguo tondũ mũndũ wa wĩra no akũnyarire biũ wendaga kũigua wega mũndũ wa wĩra no akũnyarire na rĩu ndĩkĩmona ndĩrandĩkĩte haha magumu ngagũra ngũkũ nganga ndarĩ na ndutura ndarĩ na mbũri kũrarĩ ngui no ũkĩambata ũgakoraga atĩ nĩ irakuire ingĩrekire atĩa na hatirĩ ũndũ ũngĩka gwĩka atĩa kũu gũtigarĩte mbata ĩmwe mbata ĩmwe na hatirĩ ũndũ ũgwĩka ma na ndĩrathire na nĩ mũrũ wa maitũ rĩu ndĩracokirie kuo ndĩramwĩra ndoragĩra gũkũ nĩguo ndĩrakorire mbata ĩyo ĩkomeire nyeki na igĩirwo nyeki kĩraĩ ũguo nĩ yareketie ona gakĩmoria atĩrĩrĩ ona mũtingĩrakĩgũria matumbĩ ma ngũkũ ũguo nĩ yareketie ũngĩona ĩkĩenda gũkomera menya nĩ yareketie no hau by the way Bishop rĩ nĩ kũrĩ andũ mamistritaga andũ a wĩra na njĩra nene mũno andũ a wĩra nĩ mamistritagwo no andũ a wĩra no makũhuhũre ũthi na rimu biũ ta rĩu he mũndũ ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ aikaraga nyũmba ya gũkombora no mũirĩtu ũrĩa andĩkĩte rĩ athiaga kĩoro kũrĩa thĩ kuma 50th floor how is that mistreating her is that right no it's not right some people are evil evil andũ amwe nĩ very evil nĩguo niĩ andũ akwa wĩra kwanja mũciĩ niĩ tũrĩanagĩra nao I know niĩ tũrĩanagĩra nao ngoraga mũthekete ona ndũngĩciria ona no ũrigwo karĩ witũ nĩ ona ndiamenyaga ĩno niĩ gũkũ mũciĩ airĩtu a wĩra arĩa mandereire ciana inyinyi othe maumaga gwakwa na kĩhiko maiyĩragwo hau na ngari kĩhũraga honi akahika nĩguo nona nĩ ndonire nĩ maiguaga rĩrĩa watua kũrarama ndũkĩrĩ nake mũthuri nĩ mũgambo mũthuri nĩ mũgambo no mũhaka gwaku ũkũige niĩ ona nĩhũrithagia thani rũthingo yaki nyambaga kũrora ngona ĩno nĩ nyenyũku hanini ndĩrĩ hathara kũndwara rĩu ndarakara ngahũrithia rũthingo ũrĩo Bishop ĩni ũguo ti wega ũguo ti wega nĩ gwĩta namo maũndũ makagĩra ũkanjoroka ĩyo tu nĩ ya kwendia guoya ĩyo nĩ ya kwendia guoya mũciĩ nĩguo nĩgetha ciana ikamenyaga mũthee kuo guka ekuo nĩguo na guka ndendete ũũ
no ũngĩikara raini njega ya guka ndũrĩ kĩndũ kĩa guka ũtangĩrĩa. I know. You know? Nĩguo. Ira tũrathire tũragũra ngũkũ, tũragũra njogo 3. Na tũcũcũ twakwa. Mũthuri wĩtagwo wa Mũkami. Ndĩrona njogo icio nĩ thaka ndikũrĩa ici. Racikia kiugo. Ciana iranjũria atĩ, "Ni guka tuchinji moja." Ameraigĩra ya ndathiĩ ndagĩra kĩenyenji kĩhandũ hangĩ. Ndoka ndĩra mũndũ wa thĩnja ngũkũ ĩyo tũrĩe. Nĩguo. Kaũndũ kahũthũ. No nginya mũrore. Ikorwo ndũrĩ na kĩndũ. Hatarĩ ũgacĩraga tũcagacere kwa neighbor. It's horrible. Nĩguo. Anake save mbeca, and especially aya me mabũrũri ma nanja. Mabũrũri ma nanja ndũĩ gũtirĩ one thing, gũtirĩ enjoyment. Aca. You are busy 24/7. 24/7 you are working. Na gũtirĩ social life. Okay. Gũtirĩ social life. Rĩu ndĩmeraga taiga mbeca ciaku wega. No tiga gũtrust andũ anyu na mbia ciaku. Nĩkĩ? Nĩmegũthũkangia. Oho. Andũ arĩa marerithĩtio nĩ andũ ao ngora thaka. Andũ arĩa marerĩte nĩ ũndũ wa andũ ao. Ĩno nĩ ndĩronire mũndũ akĩhũra mbica handũ ndĩraka. Ndĩramũria nĩkĩ ũrahũra nyũmba yakwa mbica. Anja ndĩra ndũmĩre my brother ndĩmuonie kanyũmba karĩa gwaka. No ko already ndĩmũtũmĩre. Kwa ndunya ndĩtokanua. Brother yake erokire on egũkũ na ndacokete America. Gũtirĩ nyũmba. Akĩũria nginya icio andũmagĩra rĩ ĩkũ. Ĩno nĩ aranyitithia mũrũ wa nyina. Ngai, rĩu ũngĩka atĩ. Amũtũmĩire milioni 7. He mũtumia wĩho wĩikaraga Thika Greens. Nyũmba ĩrĩa akĩte rĩ nĩ nyũmba njega mũno. Tuge nyũmba ĩngĩhũthĩra kĩndũ around 20 to 25 million yake ya gũikara. No anjĩrire nyũmba ĩhũthĩrĩte milioni 40. Angĩka mathabu. Na nĩ mũndũ wao. Mũndũ wao makũrĩaga tau ta njũgũ karanga. Na ndũĩ njũgũ karanga itirĩagwo oro rĩmwe. Nĩ kahora. Ĩrĩagwo utamu wa njugu ni kula moja. Nĩguo. Nake makũrĩaga ũguo kahora ũguo. Na kahuha. Rĩu ũngĩka atĩa Bishop? Rĩu gwĩka atĩa ũkwĩhoka u? Niĩ njĩra mũndũ atĩrĩrĩ. Ĩka atĩrĩrĩ. Wakorwo no ũhote kũguthũka rĩ. Guthũka ũgatiga wega kĩũndũ ta mĩeri 2. Nĩguo. Ũgacoka. By the way. Ũgacokanĩrĩria. Ũgathiĩ ũgacoka. No akoko nĩ arĩa a contract tarĩ wa gaf na kũrĩa kũngĩ. Save mbeca ciaku. Mĩaka ĩyo ĩrĩ ũraikara. Save mbeca ciaku. Ũgacikora hau no ũrute wĩra ũrĩa Ngai agagũteithia ũrute. Nĩma. Otherwise gũtrust andũ anyu rĩmwe nĩ kũrehaga ona biacara-inĩ. No na wĩra toĩ waku. Ũige mũndũ wanyu haha. Atĩa kũroragĩre. Mũhĩtanĩrie rũcinĩ. Nĩguo. Ũrĩkora nginya tũtũ tũtarũkangu karigagwo nĩ kĩ. Na no ũratarũra. Na ũmenye andũ anyu bado no kũrĩ makũiguagĩra wĩiru tondũ nĩ marona nĩ ũrathiĩ. Ũguo no kĩonaga mũndũ wĩna cati ta wagĩgũcina na thigara. Ngai. Cati ĩno nĩ ya goro Bishop. Ĩni. Ndahuka. Ũkona tu mũndũ goko agacina. Nĩ wĩiru. Yona ngari-inĩ. Ndũrona ngari kuĩte na ha thutha ĩgĩthika woci ũgakoraga ngari yaku nĩ ndarũkangu itĩ. By the way. Karigwo mũndũ aragũtarũrĩra ngari nĩkĩ. Kana ũgakora rĩrĩ rĩngĩ ona nĩ wahe mũndũ nĩ wake kuua mũndũ nĩ he ũndũ tangĩngĩa ũgakora mũndũ ũcio araingĩrĩria kuĩte matoro nginya ona ndangĩamba kwĩringithia ũcio nĩ wĩiru. Andũ matarĩ na Ngai. They are less than the devil himself. They are evil. Gũtirĩ ũndũ matangĩka. Gũtirĩ ũndũ mũndũ ũcio atangĩka. Ndonire mwanake ũroimire America aroka gũkũ aroka mĩeri 2 na aranjĩrĩria mwako tata we aramwĩta akamũgeithie. Tata we aramũroga. Na arakua. Oye nĩ wĩiru. Arakua. Seriously. Oye. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ niĩ magũrũ makwa kũrĩ kũndũ matangĩtonya. Kwa andũ anyu. Nĩkĩ? Matingĩtonya maya makwa. Wahota gwĩkwo kĩũndũ. Kũrĩ andũ oru. Na ũmenye andũ arĩa matakũĩ matikoragwo na ũru wao.
ona matikona thina nawe baba kuari baba kuire 206 okay ngimugira America aikaraga Boston no aikaraga maju na ngira my cousin hari irima rikwenjo athire agitogota mitarathini ta kuota eka mitarathini ni mitu plums mite yako ya plums what for ndakwa atogotire ta kuota eka tenegetha irima riejo kuota eka kuota kagurukaga kunuha ujire muti wa plums uikaraga ihinda rigana atia ugikanene anduguteire miti yo yothe na kuma 206 ndiye ndamugeithia na niwe ni arakuigua cio ni thina wake itarake ithakire my cousin ndro hamugeithia ona ingikora akomeirwo ni muti ngucia no ndeme ungi aya hau akuhi omugwire akomerwo ni iri ai is that serious yeah andu me uiru muru oru moiro oiru moiro tawa ona titawa ngoma ni andu na ni omuraikarania brother ni andu no ndungika tondu riri wekorire we wako by the way mundu angika atia handu ta hau kwehera na maguru kwehera ukamutiga na ni ukora nginya ni kuria ciari maraigwira ciana cio uiru onake mweherere wirungu rwake miaka 18 kuringana na watho riri ringi oya kibande wijui hure gacuige kumeria bebe ni nguku riu okay ni tika nguku ti tinda hau kumirire hau get out of there get out of there ni gutire kindu value agata peace of mind yeah and I don't stay where I'm being tolerated I stay where I'm being celebrated okay ya ndo rathi kwĩringĩrĩria ya ni ndigagĩrĩria mankush ikarathi ni ũgwĩtwo ni ndigagĩrĩria andu na ni ũngĩnjĩka ũru mbere ya andu o hau wanjĩkĩra ũru o hau tũkũrĩkanĩrio hau he handũ ndĩroni ũrehete thĩna mũno nĩ wega ndeto ici andũretherwo gũkũ mĩtambo-inĩ aca mũtungatĩri ũcio kũrĩa atungatĩri angĩ anga nĩ makoragwo mararĩte kwa ngoma iki kũrathire na mbere arenda gũthika mũtumia wa mĩaka 73 na ndagĩka 15 how mĩaka ĩyo yothe ikarĩte ona rũgano rwake nĩ rwa ndagĩka 15 aini maihũrĩte kũu na akarũgama ũguo na akagĩa na audacity ya kuga atĩ matikwandĩkithĩtie nyĩmbo vestry matikoina uje rwĩmbo rwa ndacire rũrũ rwathi kwandĩkithio vestry rĩu Jose Gatutu rathi akandĩkithia mena rũa rĩu kwanza ona reke nyambe njũrie atĩrĩrĩ ona we gũkorwo we hau mũndũ ũcio nĩ aramenya nĩ ũndũ ũhana atĩa Jose gũkorwo we hau na acoke nawe ndageka ũguo rĩngĩ ndamwĩrire wekira we wĩra waku nĩ ũthirire rĩu no hau nĩ aĩtĩtie na ndĩramwĩra mbũri noru ndĩthĩnjagwo ta mbũri hau nĩ ndĩronire nĩguo rĩu ngĩhota tũheane itĩo very true ningĩ wĩ mũtungatĩri ndĩ bishopu bishopu cerebu ndikanona tutware wega kwĩra andũ acio meyuge rĩtwa rĩ na mũndũ aine kĩbungo kĩmwe rĩ it will cost you nothing nyingĩ ona na matingĩkiria ithaa nĩ ũgĩ andũ acio nĩ ũgĩ othe nyingĩ mũndũ ũcio rĩu wa mũhũthia kwĩ mafansi make na fans rĩ kwanja hĩndũ nĩ mũimire nginya kambĩ moka kũmuona ũcoke ũmũtue nyeni that is very wrong. It was bad. How nĩ ndĩrakenire mũno by the way. Congratulations. Thank you very much. Kodro arĩ ho ndiure kũngĩrathi. Amangara inukire na thoni. Ona karango ndĩronire kũnjĩte ũguo. Ndaragia. Rĩu kana nĩ ndanengera karango microphone ndĩramwa. Rĩu introduce aini yothe kũrĩ fans yao. Yeah. Very true. Ndĩrathi kũnyua. No nĩ cai. Maĩ mararĩ ngari-inĩ yakwa.
hau nä å rekire wega må no mbaithe hau nä å rekire wega ningä nä mandä ko maugä te agwä kä rä rwo mekä rä rwo agwä kä rä rwo mekä rä rwo na arä a matarä agwä kä rä rwo matige gwä kä rä rwo må ndå wa kå heo gä tä o nä aheo gä tä o å rä a å tarä nakä o nä aikare oro å guo tarä nä niä niä nä ndä thä na å mwe niä ndiå gå conora fans yakwa nĩguo aca no nyonaga niä ngä thiä handå atä na mabouncer atä ndikageithio nĩ ũguo mdogo niä thiaga mdogo kahora må rä ega å korwo tå geithie ngathiä nä tå kwendete kwanja program yahutia må ndå nĩguo ä yo ndä hä tå kaga nĩmũracacia mũno ona ya rå cinä yake na ndå koe nĩguo thikagä rä ria må no nĩguo må ndå å cio re agå tinia ha hatirĩ handũ ha gũtinia nĩguo hatirĩ handũ ha gũtinia andå aingä rä magä rä hakiri ta ndereba citikorwo na hakiri nyingä ndå thiaga wakora jamu barabara na hatirä kä ndå baithe wä nä torona nä ta ndä rahä tå ka ngå nje bara wä ogere marima-inä nä ndereba kwanza nä cia mathatå kana nä cia ciothe tiga kuga cia matatå ciothe korage må ndå acinä te må ndå na matawa agå cinä te ekä rä te nä guo nä arona nä å kä te na nä arona tu nä å kä te kaine nä å rate mai dim igwaza å tukå ndä magå thaga mothe pa nä kwaga nyamå ä yo ätagwo andabu nä guo katasi nä kä ndå kä a bata må no ona må ndå ena ihenya mweherere ti agå tinda må hingä rä irie må taragä thi kå ndå kå mwe må ndå å gå tinda ndangä nyingä ra å yå ndagä kå ingä ra kä ndå reke akå ingä rä ataragä kå njarami nä ma akå hä tå ka å coke å thiä na accident nyingä rona na nginya andå magä kua rä nyingä ciacio nä å buthi na kwaga å gima tondå wä må gima ndå ngä ka maå ndå ta macio nä å buthi wa matereba nä kä o ndakwä ra andå aingä magä te hakiri ta matereba matereba audio ti må rå gamo wako ona ndä rä o ndereba nä guo rikaro anyita na Simon ngwä re å ndå å mwe handabu nä o cabi ya må tå rä re nä o hungå ya kå hingå ra mä rango mä ingä handabu nä hingå raga mä rango mä ingä handabu katasi manners is the key of life no nä bishop nä kå rä andå mamisusaga manners rĩngĩ we wamenya ndĩ na manners ũkahũthĩra ũru nawe rĩu ũrahũthĩrwo rĩ we ũrahũthĩrwo rĩ ona we nĩwe rĩu ũtarĩ na hakiri tondũ nĩ ũramenya nĩ kũhũthĩrwo ũrahũthĩrwo na ĩgĩtĩkĩra niĩ ndũngĩhũthĩra ta rĩu tondũ nĩ ũrona ndĩ manners na wĩ mũkũrũ kũngĩrona twĩ mbere ya andũ we taguthũka harĩa ngari-inĩ oya rĩu ndikinyĩte ndũngĩka andũ matharaũ andũ matiendaga matharaũ nĩguo tiga gwĩka andũ matharaũ tiga gũtuĩka tatũmama tũrĩa tũtogu tũtindaga tũgĩtũma imwana iria tũigĩte ngari-inĩ tũreherwo kĩrĩthũ na jaketi na nĩ igũthi imwana icio iteng'erete cigĩtagwo kunda ngũtũme ta kundanga ngũtũme ta kunda ngũtũme na rĩu ũragũtũme ha hĩndĩ ĩyo ĩgĩkarĩte twĩ nake rĩu rĩ otho ndingĩgĩkinya hau no ngĩthiĩ tondũ na wamũrora kĩrĩa arĩ no mbeca ndarĩ biga nĩ arĩa njiguaga maikarĩire na gũkũ thutha gũtomĩte nĩ ta mũrigo wohetwo ũru handũ maithikiri igũrũ Simon ngĩka research ciakwa rĩ nĩ nyonaga andũ aingĩ mũno mena thĩna ũmwe nĩ ta mũndũ ũmwe wa kũigwo nĩ mũndũ mũka mũndũ ũcio akoragwo na thĩna nĩ gũtuĩkaga ũkoraga nyũmba nĩ hinge kũigwo nĩ mũndũ mũka no rĩu agwĩka atĩa mũndũ ũyũ ndarĩ wĩra ndarĩ nĩ nakũ ena bamĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ ĩ moko Ngai arathimaga kĩ wĩra wa moko ĩno ndĩkĩra wabici ya everybody tirĩ mũndũ tarĩ wabici ũguo nĩ igũta iria itarĩ igũta no cikorwo ciharĩirie mĩena ĩno ĩngĩ na kĩo kĩu nĩ kĩa mũkaguo
Biblia yugaga atiriri ndukaheana hinya waku kuri aria matari tha tondu ucio ndari tha niguo ngugeta thiini wa kiria ino Proverbs chapter 5 anga ndaguthomera handu hau thomera kimwana fulani kimwana kimwana fulani ni thimo ithathatu gitari umenyo gutuikaga gitiri umenyo gikigu ni thimo ithathatu niguo no riu ngithoma thimo ithano ri ikoiga atiriri andu ageni ri matikanehunie na hinya waku thimo ithano mwari wa 10 urimi uria unogeire ri utuike wa mucii wa mururiri tondu ni kwanja muhari wa kenda koiga atiriri ndukae gukahe andu angi riri waku ndugakenenere miaka yaku hari uria utari tha uguo ucio ndari tha ni gukuhuthira na mundurume wothe urathwo ni mundu muka kana arahuthirwo ni mundu muka ni ta kionje giikarire huirucia tingihota gukontrolagwo ni uria uratindika ati ukorage jana ina mutumia no he mundu mihuragira thimu thaa 8 wiku ni ngoda gukuona ne ukauma ihenya ukira mama eka undu agent koneka niguo it's uncouth undu uria ungi Simon nyonaga na ngona mundu ucio onagirwo ni acinanirio na takataka ni mundurume uthiaga gukoma kwa mundu muka hau ni unjiraga na njira nene muno mundurume uthiaga gukoma kwa mundu muka kuu gwitagwo ni guikia gikuo ndahi ugaikia gikuo ndahi uguo tahe ndurakiuga ni mundu waku ni mundu wa mi mundu wa yu ri ndukimutware gwaku ko mundu ni ena indo gukira baba tuticemanie nyumba cia gendi sikiriku batarenda gwake nizo kiumanwo tumanwo ndigũthiĩ gũkoma kwa mũndũ mũka ndigũthiĩ thiĩ kukuigĩrĩra magũrũ metha igũrũ na boxer ĩno mũtumia no ahũnie gĩcagi kĩgima arũme na irio ni icio akoragwo akuĩte na mũtimenyane aya by they are like that na mũtimenyane ona hanini no nawe ndũkamenya metagwo kĩguna jeci mari ya uma kĩguna jeci na gũtirĩ gĩcagi gĩtarĩ maguna jeci nawe ndũreci ũgwĩrĩire no mĩtĩ ĩrĩa yanekĩrwo hau ĩngĩrutwo no irige Nairobi thiũrũrũkĩria Nairobi ndĩmĩingĩyo nĩkĩo ũraigua Biblia ĩkiuga atĩrĩrĩ nĩ kĩmwana gĩtarĩ na wĩcirio nĩguo tondũ Biblia ĩkoiga mũndũ mũka ũcio rĩ aikaraga magomano ma njĩra etereri mwana na rĩrĩa rĩona kĩmwana agakĩra mũthuri wakwa ndarĩ hakuhĩ nĩguo nĩ athiĩte kũraya na athiĩte na mbia nĩguo agacoka o mweri wathira nĩ harĩrĩirie ũkatũgĩthiĩ gwakwa nĩ njarĩte ũrĩrĩ wakwa na macuka mena mĩokia na ũrĩrĩ wakwa rĩ ngaũhũra manemane kĩmwana gĩkĩamenya gĩkomaga ũrĩrĩ ũngĩ ũhana ta ũraire ũgĩkũgĩrwo nĩ ngui kĩmwana kĩaigua ũguo gĩkagũtha kũ o rĩrĩ mahinga kaigua kong'okongo kĩerwo rũgĩra balcony kĩhĩ gĩkĩ karũga wĩ njaga gwĩkagĩrio nguo na nĩ andũ aingĩ mekorete ka situation kunĩkanga magũrũ na gũkua ona hakĩrĩ wa ũmwe ũrakorirwo nĩ mũthuri gwake mũthuri aramwĩra mwanake ũgũikarĩte atĩa gwakwa nĩ ũkũiguaga wĩ comfortable mũthuri aragĩra nyundo na gacuru aramwĩra handĩ enda ũthure maũndũ maya merĩ ngũhũre thũng'wa na nyundo
kana mondore kiria hura thongo muthuri ingigirira guo ihenya araigiriire uguo thungwa iratuo mucere eciritie ni arikirio aragarurwo eno engi ndui kuguru gwi thungwa igiri na we iratuo mucere ai itungiuraganira hau riu ungienda turagane ri thii nyumba ya cia gendi kuu gugutura wega no gwaku ndi nguremwo tondu gwaku niwe haria uhithite indo ciothe by the way na no ujike uria wothe ukuhota gwaku no ngijuragira gwaku ukauga ni wangora nyumba ni kwigitira uria gitiraga na cira ucio uragira hau nima iu kamwana kai kuguru riu guthi kwira andu atia ni aragwire na nduthi heki mundu giathecetwo na kahiu haha ikoretwo kwene giathia ikarite uguo ikuga ni mikora no ni giacokire gikwa kimundu kiu kiari kimundu kiaganu kaba uguo giakuire ndacokerie Ngai ngatho riu anjiri ati ukoretwo kwene urathie no ndu no kwaga hadafu Simon kuri kwaga hadafu na kwaga wicirio riria Biblia eroiga ati ni ndonire kimwana gitari na wicirio nikio kiu imundu ingi they are just walking corpse ni cimba iratembea niguo akuire tene ndakoragwo na kindu twitaga conscience anga ni mathina matindikagiriria andu uguo ndiramatetera reke ngwire niki kiratuma warie ta ithuĩ tutatũraga ona ni no nduraga halafu wandĩkĩtwo nũwe ni ndĩandĩkĩte metagwo machihuahua chihuahua story ukanyororo eni nduonaga tũgui tũu nĩ wacio rĩu arũme acio nĩ tũchihuahua we wĩ chihuahua kũu rĩ tokorerera nyamũ ĩno ũikarĩte kwene wĩ chihuahua ma rĩu kwanza ĩkũhoria TV ihenya ĩkwene njana ĩno na thuri angĩ mũndũ athiaga kwa mũriũ kana kwa mwarĩ na arute thogithi tambũrũkie magũrũ gĩtĩ-inĩ oe remote tiria gĩtunyana remote na ciana kwa mwana waku ĩno ũgĩkũyũ-inĩ nwagĩrĩirwo kũingĩra kwa mwana na mbũri what na kũingĩra kwa mwe rĩu nĩ nyingĩrĩte kwa werũ wakwa rĩu koguo rĩu ona thuri no makore nyingĩrĩte nĩguo no hena gĩtũmi no reke ngĩkwĩre njĩrĩga gwake hĩndĩ ĩyo twaingĩrire na thuri ona he hĩndĩ ndakũringĩrĩirie mũno na ngĩruta wĩra mũnene mũno wa gũconvince niĩ gwa ciana ndingĩraga no atumia nĩ marĩ mĩtugo ĩyo atumia nĩ maingĩre na thĩna yaria ũhoro wa mũndũrũme mũndũrũme ndwagĩrĩirwo ona hanini eva rĩu aerwo ngorage gwake ngomete gĩtĩ-inĩ ũguo na ngang'orota ũikarĩte atĩa mekuo ũgĩtaga mũtumia wake ng'ania siko ndugĩra cai hau ndugĩra cai kwa mwana nĩ ũru ndikinyĩtie ũrimũ hau na nĩkĩo wonaga rĩngĩ tũgĩikara thĩ haha tũkarĩa thungumutho tondũ thungumutho iria tũrĩaga haha rĩ they are of benefit to the society ũguo mũthuri gũthi kwa mũriũ ona kwa mwarĩ tiga mũtumia tondũ nĩ njũĩ mĩra wakwa nĩ mũhiku I know na ena ciana igĩrĩ itakĩũĩ gwake wara baba mũthee wakwa rĩrĩa arĩ muoyo niĩ ndiũĩ kwa mĩrĩ niĩ ona ndiũĩ kũhana atĩa thĩinĩ aca no nĩ kũrĩ tũthuri tũkoragwo tũhana tũraga hau mĩrĩ njona ndara ano nĩ thoni nyingĩ mũno andũ nĩ magire handabu nĩ kwaga handabu Biblia yugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thimo 20 mũhari wa 7 mũndũ wĩ mĩthiĩre mĩgima na ya kĩhoto kaĩ ciana iria tigaga nĩ cia gũkena nĩguo amba ũrore mĩthiĩre yaku kana nĩ mĩgima na ũrore kana nĩ ĩrĩ kĩhoto
Ugatiga ciana cia gukena. Niguo. Failure to that. Uguikara na ibunjuru muno. Ciana ciaku no kugieka. Taru nyonaga, taru nie ni ndikihinga ndege yakwa gitagwo Sami. Na Sami no akuhenia muno. Sami no akuhenia. Niki na muhana-ini na Sami. No Sami wakwa taru ngiuka guku ri. Anyandikira ka message. Anyandikira ni mathire riri Tanzania. Rika riake. O bururu agakombata kirima agakiretwo atia. Riu ndandikirwo ka message ya ndero atiriri igaka tatoma kau ka mwisho ndoko maindi ndagathoma thoma kau ka mwisho itumie 2,000 uambie mama Viona akupatie jiko kwangu kwa Troya Black. Riu thiukere mutumia wake akona mama Viona ni mutumia witu wa wira riu ni ndumire Sami 2,000 uthiwire mutumia joke njire mutumia ucio aingire mubuto-ini wa Sami akurutire andutire ci hau akurehe Sami ndaramenya ibuku riri arathoma ri nini ndandikite tumundu turi areka no ko hatire ngirici ko ndwareza bwako agitiga mbia nyumba ni ariganirwo hatire ko watoma riu cio ni ciathie kwanja wiragwo atiriri nitakupe jioni ukari kamororo ugo kama atiriri hiyo kitu naenda kununua ugoje hiyo jioni ndio ukipata zako ununue nazo ikona hii ukigua ile tu kejele maheni ma baba ye mgumu ni mgumu mzai nadhani unaona kama message kau no korwo nginya wawerwe nako na miri na nyina icio ni ngirinya uwa utaguthiniwo mucemonie gwake mwicerie 2,000 na gutire thato bet ndukundeo no twara niguo twara matiramenya muthurie gukurari niguo onaga harayo na ikarite thi riu nyigite muthuri turia wekite tuothe ni atiitekite niguo ni reke ngwire ni njokageria Ngai ngatho ni kunjitikira ni Ngai ndagirirwo ni kunjitikira niki ndari mwaganu uru nirio towaine na ari mwaganu kawaganu ucio watunihite ta ari mwaganu meri ya gakaraku na jire andu kindu itendek I've never done any crime because crime does not pay. Very true. No waganu wa mitugutu not kuya kindu kiene uguo ndungirira acha ni ndingirira kuria guothe ngerete ni ndingirira ugete haria ni ngiagerire acha niguo guka hende mwa ndorire twaikaraga roi tok ndo go kibauni guko ona mucomokerera tuire turacomoka ikumbi tonda ikaraga ikumbiri akijita Keni uka ngithii thingira ngiheo iria marigo ma mukonothi na iria ni ria mburi ngerea keja bauru maitho maru meti mairanga mairanga ri ni kamucibi gekiragwo haha na gakorwo na kanyamu haha gutari kamutharava ugaka niko getagwo mairanga guka kijega nduga confuse maitho na mairanga wicire ndarona kwi ndu gakihumbiraga na kuguru na iru na agikira ndietekagia no hatire hakinya hau ko oi mwathani ni ngunikaga na iru you are energetic ndugikega muguo mwa wa gukirangira mucii anatio gutire muguo wa bara no me riverivere ri ni akunderire niguo ni akunderire niguo ni ugakinya ho
Kenya nirie murire kuria ndirakiria wega nima ungimenya diet ri ka diet kega uguo ungimenya diet no tige kuria quick food riu ndiraria takataka tigana na takataka ici ona riu mutu ni ndiracenjiria wa ngima ndiraria uria wa brown na timo ingi o kanini gakima karia na kanyama uguo kana gathamaki uguo na kaingĩ nona ta rucini ukakarangĩrwo kani na matumbĩ merĩ niguo na iria imata mara ngaringa na ndũgekĩre cukari gũtinda ũguo the whole ura nona cukari kwanja ta mũkabi na thirarĩ mũkabi na thirarĩ ndũĩ eje nĩ moranirwo biũ ũcio nĩguo mũrĩre niguo na ndũkanarĩe tondũ thaa nĩ ciakinya rĩa tondũ nĩ wahũta very true hau nĩ wanjĩra mapiũ nĩ thiaga jimu rĩmwe ũguo nĩ nderirwo ũguo ndĩage ndahũta ũkarĩa mũndũ arĩaga niĩ ngĩhũtaga nginya thaa 9 cia ũtukũ ĩni ngokĩra na ngaruga akĩrĩ o fridge ngũthiĩ ndinie kanyama ndinie kanyama njoe matumbĩ kanyamũ thondeke wega kona mũtumia imĩte na thĩiniĩ nĩkĩ ũraruga aya amwani no igua ndahũta ona nĩ ngũrĩa mũrugĩra ũguo tũgaikara thĩ mũkarĩa tũkanjia mahoya nĩguo nũrwa nĩwonire anga pizza nĩwonire kĩ kũrĩa ta ngũrwe icio nĩ indo njũru nĩ indo cia gũthũkia mwĩrĩ nĩma Bishop ngũria ũndũ ũmwe rĩ na kĩrĩa gĩatũma ngwĩte Bishop nĩ ũndũ wa wĩ mũhunjia wĩ mũtungatĩri wĩ na kanitha you've been there for so long he mũtumia ndĩrarĩ nake gũkũ Russia karũgano rwake aranjĩra atĩrĩrĩ he kũndũ athire na gũkũ Uganda na andũ aingĩ Kenyans kwanza Gĩkũyũ mumaga nginya Rũraya atĩ mathiĩ kwenderio nĩ mendagĩrio holy water na macungwa maumĩte mũgũnda wa mũhunjia ũcio icungwa rĩu warĩa ndiũkanĩrĩa mũtwe wa muoyo na maũndũ mangĩ maingĩ na ũgatuĩka rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ magũthiĩ makahũthĩra procedure ĩyo no kaigua mũndũ akĩruta testimony maũndũ macio ũngĩmoya atĩa wĩ tawe metagwo rĩrĩ ugo that is not godly it's not nothing to do with that Ngai ikaraga Uganda acha Ngai kũndũ guothe ona tũrĩ tũkĩrĩ nake mũndũ ũraruta testimony akauga atĩ mũndũ gwĩtwo Simon ona shaitani nĩ arĩ andũ ake ũrakĩmagiria gũkorwo marĩ ake nĩkĩ na nĩ gũtua mũndũ atuire nĩ wake na ndũiguaga shaitani ti mũthĩni ti mũthĩni na ndũigua hĩndĩ erire Jesũ nyinamĩrĩra ngũhe thĩ yothe ona ndũiguaga ona andũ arĩa ona ũngĩtoka haja ũcio nĩ mohoi ngoma nake Jesũ akĩũria atĩrĩrĩ harĩ bata ũrĩkũ wa kwĩgwatĩra thĩ yothe no korwo nĩ muoyo waku gũtirĩ koguo no ũhote kwĩgwatĩra ũguo rĩ maũndũ macio ti Ngai matikoragwo na Ngai atĩ njũke ngwenderie macungwa na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kũgĩa na kĩndũ kiumĩte he Ngai tondũ nĩ ũgĩtigagĩra njiarwa maigua ũngĩgĩa kĩndũ kĩna wogogi-rĩ nĩ Jeremia 8 yugĩte Jeremia 23 atiga ũigue haha Jeremiah chapter 23 let's see tego ni fahamu kaneho Jeremiah either 17:23 anego kehona yuga atiriri o ta ũrĩa ngware komagĩrĩria matumbĩ marĩa tareketie yo nyene ũguo nĩguo mũndũ ahana ũrĩa wĩonagĩra ũtonga na njĩra ĩtarĩ ya ma nĩguo matukũ make ma kũiganĩrĩria makinya-rĩ ũtonga ũcio nĩ ũkamweherera na ũhoro wake wa kũrigĩrĩria-rĩ akonagwo arĩ kĩrimũ
mundu ucio akono e mundu mukigu tondu koherethu ni Ecclesiastes chapter 7 verse 8 uga atiriri kaba kirikiriro kia undu ukira kiambiriria kiaguo kaba kirikiriro uguo undu uyu mundu uyu nete na njira iyo ri ti undu genuine na ndugakorerwo ni ciana na maandiko magaithini wa Proverbs 13 verse 22 maraiga atia a good man leaveth inheritance to his children but the wealthy of the wicked is in store for the riches ati mundu mwega atigagira o nginya ucukuru wake magai no utonga wa andu amahitia ni muhohio uigeirwo andu aria thingu muhohio oi ndukireho ngai ekwenyuragira uguo kienyuke mwanake na but now people are flocking there andu mara flock kou mathi makagure kiria kairuri undu gutathiago nima kwa muthuri ucio na mundu arathie tu anywe maĩ gikombe kimwe ati ukuhona cancer sukari mukingo maĩ mauma na ndawa ĩrĩa endagio nĩ Maathai na Ibuyu tandũ korie Maathai kugite ndawa ĩrĩa muri ati nina hara ukona dawa ndio ucoke mwire na naumwa na kichwa musuri sidai oyo na sina nguvu za kiume kwanza hii dakika hii ukikunywa taita mama maundu mamwe ni mawitikio mundu angiaga muthingi thiini wa Ngai ri ndari undu atangika wa kuhahatiria agietha no ni muthingi agire niguo ndari na muthingi igami kiria he gavidio ndronira ga trend ndikwenda kugweta no ndona muhunjia fulani kana ndugata fulani ya Ngai ikihura mundu kanitha na andu marakeme undu ucio muno. How do you take that? Mundu ucio neracokire kanitha Sunday no engi ni narauga huragwo kaingi niwe uraingirira ndeto cia oha ni maundu matinogagia. I think I'm too busy. Kanitha gutiagirwo uko kuhana kwao nduiga yaku miige uri urenda nti utindo kuigirira maundu matagukoni mundu cio ahurwo ruhi Sunday ni arokire na roiga huru ruhi daimono igithira ate ahuragwo kaingi every Sunday ndiwe ungika ate ni muthuri wina ciana no uri kuringana uri andu marauga ri tigana na andu ke nguire andu matire nona tari uguo Yohana no goguthite mundu makiaragia ciaku ya muno uragitindira why can't tagisharia maundu megurehe uteithio hari muthikiriria witu na marehe uteithio hari ithui. The point is maundu macio matiratuma andu mamene kanitha kana mamene kiria kama rimenda kanitha niri andu marimenda kanitha tondu thaici ngwiciria hatred iguru muno ndakuria niri kaba withiramu kaba guikara uguo ndagitie kuo gutaona kuo kurakibatara andu nwikire kiratuma guhure full stop uguo because I don't want to discuss that. Okay, direda to the point in ya riri right now ri onawe wita bishop ri kana mundu ungi o wothe ri rumena ruria rwikuo ri ni undu wa maundu ta macio marekwo na nikiongerire raini yo ya gukwira andu ni marenderio macungwa ki uguo ndikana wanyita mundu mwaganu ri ni mwaganu na ndungimucenjia okay tondu ni wo tuite itua ria kwagana taru ngurie igithi gutire kundu njigua kuruka magamara utuku manyitwo ni thigari iri githi matithia makahana mbeca magacoka irima riu niguo githi ndigua kwi murimu witagwo mukingo ugwatanagio marega gwitigira nikira ni maramenya wiku ti mbeca maragetha naki nakiga karogi kiuga atia wende gukora atiriri mundu mwaganu ni mwaganu ndangitiga waganu mundu wa kuhoya ngoma icio mundu wa guthii rugando ucio kugia kuria macungwa ma ngoma
agagwika atia mundu ucio no on. By the way, let me tell you, you can convince nobody. Okay, you can convince nobody. You can. My work is to talk. Yeah. Waigua kurumirira urendo igari. It's up to you. Otoria Ngai akwete free will. Free will. You have a free will. Uguo mundu we kanitha-ini na aka decide ha niho guikara ndungimweheria. Na nikio onire Ngai ndoragire Saitani. Saitani akiri guthurite maiganane. Agikirwo tondu guku ni gwakwa we ikuruka kuria. Na ni kuuri nguruta mwana wakwa oke amakuire. Uri okwenda gwitikira ri ni akona muoyo wa tene na tene. Uri okurega ri mutikihuruke onake ku bwana Saitani. Okay. Neguo Andu aria IQ ao below speedometer ri ni maugaga ati kai Ngai e muru atia aregire kuraga Saitani akiuga orage murio. Ati handu angioragire Saitani. Ona ni andu aria maugite mugaga gutire Ngai nio mugaga uguo. Atheists. Ati aregire kurekera Saitani niki tondu ni aritha. Ungiuga ati hau. Riu nikio Bishop hau ri kwaria mari. Riu nikio gwenda gukwira undu umwe muthuri uyu na uthikiririe. Ati kiria Ngai amurite na agatua ni giake ona kingiaro riri kwa ngoma Ngai ni atonyagia guoko gakiruta. Ya ona nduma-ini yo Ngai ni atonyagia guoko akaruta kiria oi ni giake giakura atiganaga nakio kiure ona kio kirakimenya ni kiurite. Uguo andu aria marathie kuo ni akura. Ya tau tondu dinera mutumia wakwa na kuria ndathika wira kanini ri angigitangathithia ndironeka ni njurite na radio itangathe uigue radio-ini kuria ndaroneka arari na turaki na kabethiti na thiini ni arari na kabethiti ka white ni akoragwo na chain ngingo maundu ma mothe mundu ria radio ni aroiga ri githiti makwa niguo githini mwenyewe njurite ndiramenya ni njurite you know. I know. So it is up to you to decide whether you'll go back. Yeah. Ugo mundu uyu athikiriria kiugo agituika convinced ni Ngai na ngothekie gutiri mundu ohonokagio ni Jesu atatwaritwo hari Jesu ni Ngai. That's the word of God. Ngai no ogucagia mundu akamurehe Jesu nake Jesu akahonokia mundu ucio. Yeah. Na Ngai no ahote kugucia andu othe no ni guthura thuraga. Uguo reke tutigae gutindania na andu aya amwe. Atika ndakwira ni ukunoga nikionaga ni ndi wa gwikenera na ningi ndake no kaigua mundu akiuga Ngai uyu ni muriu tondu eciragia andu aria makenaga ri no muhaka makoo maria riu. No riu andu matuirio honokio ni ukombo ni guikara urakarite. Nie ni menyororo ndohorirwo ti menyororo ndohirwo. Ni kuhoro ndohorirwo. Na gutire kindu kingi njoha ona dini. Na by the way ni thuire dini gukira uria thuire ngoma. Ndo ngujiraga uguo anjiraga ngitio ngoma utware kware ngoma na dini hau. Dini ni kiyeka dini ri no dini no gutire dini etari mwene. Yes. Na kuo ni kudipendaga no hinga wa mwene. Tani mutungatiri ucio aragiragie ni metangathe ri na ti kindu enakio no gikuo kiu kia white ekirite hatiri kindu kingi enakio na kuheo tumaritwa twahaira ke cia kanitha ni bishop kana sati bishop ni kenoni ru uguo andu agwake mahana uguo marumagirira uguo magutari maitagiririo Haruni mutwe makanyururukira nderu riu ni acirika o nginya karaini ciake. Haruni agikorwo ni Saitani wa mundu ri inyuothe mwito Saitani tunini na neguo na tu Saitani tu tukorwo tukigwi ndakwenda tumurwagirira wewe ndukagwete kanitha itu kana eno ni kuri andu meciragia kanitha yao noyo kanitha
very true na gutire ingi na gutiage no gukorwo ni ingi na muhunjia wao ũjũragia na Ngai ucio akomaga matu-ini mundu uri urerwaragia na Ngai no kihari Dega video dekire TikTok na njeragia uhoro wa koi ngiuga uria andu ukoraga mundu no atetere muhunjia wao kana kanitha yao ona gukira uria agetetera Ngai ni reke ngwire kiu giatumire nginya ndugamio ni atumia haria Blue Springs makinjira we ni uraririe he kaundu gakoretwo gekika uguo makinjira we ni ki kiratumire ukorwo ukiaria maundu macio no kihura na nie ndiri mundu ndagwetire no Ngai ni akihire kiugo cia goro muno ngiona omeyohora. Can you see that? Well, niĩ njĩkaga ũguo tondũ ndĩ mũthomi wa mũkĩũrĩra ngathĩti-inĩ ndoreire haha rĩ haugĩte atĩrĩrĩ niĩ ũrĩa ũkandathima rĩ akarathimwo nĩ Ngai na ũrĩa ũkanuma rĩ akarumwo nĩ Ngai. Niĩ kuma rĩrĩa niĩ ndehũrire biri Simon niĩ ndĩhũraga biri ũtarĩ wona niguo ndĩhũraga biri ona wandunya waigua nĩ ũkũndunya ta rĩu he kambuni ndĩrendagĩria mĩgũnda ĩrandunyire kĩ 90,000 we ũgatunyĩka matirĩ nĩ maregire kũndĩha no rĩu rĩ nacio ciao tuge cikũra nyingĩ ona nĩ ndatunyirwo no ngĩrora mũndũ ũrĩa ũragũtunya rĩ nĩ mũndũ ũratinda TikTok-inĩ akĩonania ũrĩ hakiri no waruta wĩra rĩ nĩ arega kũrĩha no wamũrutĩra wĩra na wamwenderia mũgũnda kabambi icio ikarĩ kwanja ndathiĩte kĩrĩa Marindi niĩ au no ngwĩciria no ndũkire thikũ 3 ũtigĩte no na anjigire ngĩti-inĩ hakwa ũtukũ kĩndũ thaa 3 tumĩte na kũu itarĩ ona ndururu after 3 days kijareka nĩngũkwarĩria rũcinĩ akũiga ngĩti-inĩ haku ũtware kĩ gwaku ndaingĩrire na kokonati 5 na nĩwe wagũrire no kĩmũrekereria ũguo rĩu rĩ ni wa mbere rĩ atuma age rĩ bara ndikwenda na bara ĩ goro mũno ĩ goro na tikota itangĩhota nginya gũstorm wabici gwake ona ngue kompyuta icio ciothe na ndĩmũhũre no rĩu rĩ niĩ nĩ nyendaga Biblia yugaga atĩ caria ithayũ na mũthingate no rĩu njũria atĩrĩrĩ Bishop kwanja marĩ niĩ nĩ ndakũrutĩra wĩra no biu na ndanoga niĩ ndĩ mũthuri ndĩna mũtumia na ndĩna ciana na ndĩna gwakwa no anjiga hakwa ngĩti-inĩ ndĩrarĩ gwaku thikũ we ũrangua ta mũmaraya kana sorry nĩ kwaria ũguo we rĩ nona no anjĩria gũturwo rĩu nĩ gũturwo tondũ na ndanekora handũ ta ũkarigwo mũndũ ũyũ ara expect ũkahe ciana kĩ December ndamũhũrĩire thimũ akĩrega kuoya akĩndũmĩra 6,000 6,000 cio na itherũ out of 90,000 rĩu mũndũ ũcio maumĩrĩra make nake rĩ ũhathiaga atĩa hau rĩu naho nĩ wakĩrega kwĩhĩrĩhĩria kageri karĩa ũgeranagĩra nako rĩ nĩ ũndũ wothe wĩkaga Simon nĩ kabegũ handaga no ũkarĩa itunda kabegũ atikũraga keika no ũkarĩa gatunda gako ndati kamwe thiaga ũkarĩa gatunda gako na angĩkandĩha tondũ no ethikĩrĩrie haha angĩkandĩha nĩ ngakwĩra nĩ arandĩhire tũtikĩmũthũkĩrie rĩtwa aca twĩre andũ matigacoke kũgũra mĩgũnda na kambuni ĩyo igana nao igana Auo aikoro we ni maragutunya customer makũmehoka atĩa maiyĩte customer ingĩ mũno ngai ndũkanatũme andũ ta acio gũkũ rĩu rĩ nĩ nganaga ndoka haha nĩ njiguaga ndaheũka mwĩrĩ ĩni nĩ kũrĩ ũhoro ũcinaga mũndũ na gũkũ thĩinĩ na no waregire njũkage na topic ũkaga ũnyingĩrĩtie maũndũ-inĩ no na maũndũ marĩa twaria nĩ twakatha maũndũ maingĩ mũno mũno maũndũ maingĩ ma bata mũno rĩu bũrũri ũkinyĩte ha Bishop tondũ nĩ njũĩ bũrũri ũyũ ndũrĩ handũ enyũkĩte tondũ marakĩrĩa kĩrĩ hĩndĩ yao nĩũramenya nĩ kwĩna mũthamaki wa thayũ ũroka nĩ mũthamaki wa thayũ ĩni agoka rĩ hakuhĩ gũka anyitithanie bũrũri wothe ndũĩ ũguo ayai nĩ ũkwenda gũbundithia maũndũ macio aca nĩkĩ mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo rĩ
nyonete ma president mothe aya niĩ ndĩ primary ndainagĩra mũthee Jomo Kenyatta ngĩcoka ngiuma primary ĩrĩa mwareheirwo iria nĩ Nyayo iria rĩa Nyayo twaikara na Nyayo mĩaka 24 nĩguo Nyatha tũikarĩte nake anga 15 rĩu twaikara 24 ake na twathi State House mũno na tũkoimana tũindo nĩguo oka mũthuri ũngĩ gwĩtwo Kibaki Nyayo arĩ mũtananga nĩ aheana Nyayo arĩ mũtana ĩndĩ ya Kibaki twathi State House rĩ mũndũ ayagwo indathi na kĩrĩa na gacai na gakombe karĩa kanini Kibaki ehera guoka wakine nĩguo oro wangena nĩguo ariga yake 10 ehera ndĩrĩ o makĩndigaga rĩu tũrĩ na mũthuri ũngĩ wa Sugoi nake no ekũrĩkia yake 5 10 ndaigua tarĩ 5 rĩu 5 ya thirarĩ nĩho mũthamaki wa thayũ aroerera rĩu no akangora na nĩ ngakena oka ndingĩthũra andũ othe me thayũ na maiguanĩte ndũkarwara ndũgakua ndũgathiĩ thibitarĩ ũguo atĩ yes thibitarĩ ihingwo kaki ũratheka ndaharwo ndũgũtirĩ ũrakĩrĩirio cia mũgũnda yes reke tũgĩeterere au rĩ niĩ rĩ I've got no comment ngwĩciragia wĩna ũhoro ũcio hihi ũkĩndarĩrie wega aca niĩ ndirĩ ũcio rĩu nĩwe wahe aya ũngĩenda rĩu ndeto ta icio rĩ nĩ ta Maina wa OTC Maina rĩu Maina ndaragia icio Maina rĩu aragia ũrĩa ũhoro wa bũrũri no amenye Maina wa OTC icio nĩ kũmenya njĩrĩ ndoĩ gĩthiĩ kamburi wanyu icio rathimo mũno thank you ndakena mwarori namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 905852 0723 905852 no ngĩ-invite ona gwaku rĩ no njũke tũrĩe kĩrĩra nawe na bamĩrĩ kĩrĩra gĩakwa gĩtikoragwo gĩ kĩũru ndingĩkũhe kĩrĩra gĩa gũgũte aca thank you muno brother asante sana asante I really appreciate your time thank you na gukorwo ugiuka guku studio by the way ni kuri andu manjuragia ati how do you convince man Kush to remove his shoes nĩ tondũ kwa mbere nĩ nyendete gũikara ũguo by the way rĩu kiu no kio no mwaki niĩ na ndĩ mũciĩ ndiĩkĩraga iratũ nĩ nginya TV nĩ nyonaga ũrutĩte iratũ Bishop ndaramenye TV niĩ ndiĩkĩraga iratũ na thuti na ndĩ iratũ nyingĩ ingĩkũnengera ũgũre ngari I know nĩ tuokĩte tũtharanage anyway thank you muno Bishop God bless you so much God bless you so much na eroreri aitũ ngwĩciria mũthenya wa ũmũthĩ tũkũrĩkĩria hau na njuge mũkĩgĩe na ihinda rĩega na nitũgũka haha rĩngĩ twĩna Bishop asanteni sana tunawapenda thank you no ekũinamia kamera awe manyarĩrĩ nĩ nguo andũ mone ndwĩkĩrĩte ira the producer magũrũ manjikarĩte namo mĩaka 62 rĩu ndũngĩbundithia gũikara namo nĩ maku wow thank you so much asanteni God bless you nguririkania gĩkorwo wĩ hau na wĩna mwanake waku mũirĩtu waku kana we wĩ hau na no wende gũkorwo kiran all about video production video shooting video editing no ũtũhũrĩre thimũ na 0724333313 ũke gũkũheo ga training kega ũtakerira atĩ ũkũingĩra ground-inĩ ũguo ũkũingĩra andũ-inĩ ũguo na ũkorwo we nĩ weyandĩka ũkorwo ũkĩruta wĩra waku hũrai namba ĩyo ya thimũ na no mũtũcerere gũkũ studio-inĩ citũ